Thoko-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ ĩrũgamire onjoria makenyitanĩra kumagaria umwe wao. Onjoria othe marokire mocarĩ-inĩ ya kanitha wa Catholic kwamũkĩra mwĩrĩ nemwe kwa ĩmwe marũrũngana nginya thoko-inĩ kũrĩa macokire gũtabania igongona rĩa mahoya harĩa mũtigairĩ ararutagĩra wĩra. Ũmũthĩ gũtĩ mũndũ ũkũbingũra thoko na twauma aba tũrarutia mũcabara kuma aba tũtware nginya bara thoko ngĩti-inĩ twĩke igongona rĩnene bau tũcoke tuoye mũcabara kumagia aba tũthi o Kandongu tũkaumagaria mũndũ witũ ta ikari ma thoko ya Kĩrũgũya. Ũmũthĩ tũtingĩbingũra thoko na tũtirona nginya ta thigũkũ nginya twambire tũbe mũndũ witũ last respect. Tũmũtware thoko barĩa ararutagĩra wĩra tũmũinĩre tũkĩkũngũyaga kũu rĩu tũcoke tũthiĩ tũkamumagaria kwao Kandongu. Kũringana na onjoria aya, ũyũ ũkoragwo arĩ mũtugo wao kũnyitanĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩ na thĩna wa mũrimũ kana wa gĩkuo. Ũyũ nĩ mũtugo ũrĩa twĩkaga thoko, nĩ tũbingaga ithuothe, ta rĩu nĩ tũbingĩte nĩgetha tumagarie mũthiĩ mĩguĩ tondũ nĩ ũmwe witũ tũrendete na ũguo nĩguo twĩkaga. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa mũciba thoko yothe tũmabinguta rĩu tũrĩbingũra mathiko mathira. Tondũ nake mũndũ ũcio ararĩ mũndũ mwega, mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo, aratĩĩte andũ. No rĩu tondũ nĩ aratũtigire nĩkĩo tũkire kũmumagaria. Nĩ tũkenete mũno makĩria nĩ mũtongoria witũ Tigacoki wa Gĩtarĩ nĩ tondũ barĩa bothe bagĩa mathĩna ndarĩ ariganĩrwo mũthenya ona ũmwe. Mambagĩrĩria na gũcanga mbeca, makaharĩria maũndũ mothe na mothe wa mathiko magatiganĩria mawĩra mao nginya mamũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Tũtigaga mũndũ witũ nĩ ikara ũrĩa tũngĩenda na twamũbũrũkia ũrĩa tũngĩenda na nĩ tũnyitanagĩra piũ ta aikari a Kĩrũgũya thoko. Nĩ matũgĩrĩtie ũteithio ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ rĩrĩa rĩothe marĩ na mũrigo ta ũyũ.